Njata ya muini Karanja David wa band ya Gĩatutu Boys ithiĩte na mbere na gũcangarara ni thutha wake gũtabania ndumo yake ya mbere thutha wa mĩaka 30 atagwĩkuruhania wĩini-inĩ. Kĩama gĩa Tamko Sacco gĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao nĩwe Eva Maina nĩkĩo kĩrabangire ndumo ĩno ya Karanja na ĩratabanĩirio gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Amu nĩkuo aumĩte kũrĩa atanahitha gĩkeno gĩake agĩthiĩ kũina thutha wa mĩaka kĩhũri. Karanja nĩaracanjamũrire mũingĩ na nyĩmbo ciake iria nĩ hamwe na mbeca, baba ndũikate gĩtumia gĩkĩ, ndũkariganĩra, nĩndacoka rĩngĩ hamwe na ingĩ nyingĩ. Karanja na mũtumia wake na arĩa matanahota kũhitha gĩkeno kĩao makiuga kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, amu rĩrĩa mararĩ hakuhĩ gũte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, Ngai nĩaramokĩire na kũmaringĩra kĩama. Nĩgũkena ngenete thutha wa mĩaka 30 tondũ ũranyinaga na ndirĩ ndakena ta ũmũthĩ, ndaigua ta gũciara ndaciarwo na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ndeithĩrĩirio nĩ Tamko Sacco nginya ngahota kũina ndaci njega ũguo na Ngai arathime andũ arĩa othe manjapotete. Ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩa Ngai aratũrutire thutha wa mũthuri wakwa gũikara mĩaka 30 atainĩte. Ngakiuga Ngai arathime kameme. Aini Eva Maina na Karangũ wa Mũraya nĩmaugĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aini arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ, na haha magacokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ ũnyitanĩri ũrĩa onetie aini gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ Karanja David na aini arĩa othe ũrona mena thĩna no mahote gũkorwo matena thĩna, koro yote ciao no ciĩke atĩa no irĩhwo wega. Kũu nĩ kuuga atĩa tondũ nĩwona Karanja amũkĩirwo rĩ, CS Mũcerũ nĩaugire okorwo nĩ new broadcasters mũkĩoya license ya broadcast mũkarĩha royalty. Gũkorwo ndĩ mũkũrinũ nĩ harehete kaũndũ kanini harĩ andũ makĩũria nĩ gĩkĩratwo mũkũrinũ ateithĩrĩrie mũini wa ndaci kana nĩ mũini wa nyĩmbo cia mataro. No ngoro yakwa gĩkeno gĩakwa ndiendaga gũthutũkania, korwo tweheria mĩhaka ya kũrinũ ya aini na andũ matarĩ akũrinũ ya aini akĩgoco na aini secular. Rĩrĩa thĩna woka tũkaũnyita tarĩ thĩna witũ no tũteithĩke mũno. Mũhunjia wa kanitha ya Karanja onake nĩarekinyĩtie kũnyitanĩra na aya erĩ, akiuga nĩakoretwo akĩmanyitĩrĩra kwa ihinda inene. Nĩ gũthiĩte gũcenjetie, nĩ magĩte mũgũnda, nĩ magĩte wĩikaro na gĩikaro kĩao nĩ gwakwo kĩrakwo. Arĩa macapotete na kũheana mĩgũnda nĩ tũracokia ngatho, arĩa macapotete na gĩa kũrĩa, arĩa marasapoti ciothe iheanĩtwo nginya nja wa bũrũri wa Kenya nĩ tũracokia ngatho, na twĩta kanitha nĩ tũmacapotete na nĩ tũracokia ngatho. Mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie mwena ũyũ ndũnahota kũhitha gĩkeno kĩao rĩrĩa Karanja harainaga nyĩmbo ciake, aingĩ ao makiuga nyĩmbo ici ciarekereirio rĩrĩa marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi. Aini ta Lady Wanja, Kamande wa Kioi, Joyce wa Mama, Kĩgia wa Esther, Wahome wa Maingĩ, Anne Maina hamwe na angĩ nĩ amwe harĩa marekinyĩtie kũnyitĩrĩra Karanja, nao matinatigwo na thutha harĩ gũcanjamũra mũingĩ. Kũribotera Kameme TV, Gĩtũrũkano wa Njirũ wa Boro.